Itora-inĩ rĩa Isulu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ikoromani gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kakamega, bamĩrĩ ĩno ĩrĩ na kĩagago thutha wa kũmenya atĩ mathikire mwĩrĩ wa mũndũ ũtarĩ wao mwaka mũthiru. Magundũrĩte atĩ mwĩrĩ ũrĩa mathikire ndwarĩ wa mũndũ wao thutha wa mwendwa wao kũmaumĩrĩra mũgima. Anthony Mũhati oimire kwao mĩaka 14 mĩthiru agĩthiĩ imathĩro mwena wa Kitale, na rĩu eyumĩrĩtie thutha wa kũigua bamĩrĩ yake nĩ yakinyĩirwo nĩ riboti ya gũkua gwake na agĩthikwo. Mimi nimefurahi hivi nimefika hapa nikiwa mzima, lakini sasa nimekuta wamesika mwingine yenye sio mimi, na serikali itanisaidia. Tunafurahi kabisa, sasa amekuja kwa pama yao. Yeye yuko na miaka mingi hawezi kutoka hapa. Huyu baba yake huyu anakufa, yeye asifikie. Na wakati tulisikia huyo mtoto amekufia huko Kidali, tuliamua kuenda huko. Mimi mmoja wao nilienda huko nikafika kwa moja. Bamĩrĩ no yugĩte magĩthika mwĩrĩ wa mũndũ ũrĩa mahananagia na Mũhati nĩ kwarĩ na ngucanio, amwe makiuga nĩwe na angĩ makiuga tiwe, na nĩ kũigua maiguĩte mũndũ wao nĩ akuire, na ũguo magĩthiĩ gũcaria mwĩrĩ wake mocarĩ-inĩ itiganĩte mwena wa Kitale. Mama ya huyu brother mwenye ako hai akasema ameota huyo, ameambiwa huyo ni mtoto yake. Watu ya huku wakapinga wakasema sio yeye. Sasa sisi tulitumia vyenye aliota, wakaenda wakachukua hiyo mwili. Wakati nilifika kwa moja niliangalia huyu mtu, lakini nilishindwa. Tukarudi hapa nikawaambia aye, sijaamini. Alafu walirudi mara mbili vile kijana alisema, huyo mama alisema huyo ni mtoto yenu, mlikuwa mnanimwacha. Ndio wakarudi huko wakakuja na huyo na hii mwili. Gũkĩrĩ bamĩrĩ ĩno ĩrenda ũteithio wa thirikari wa gũthikũria mwĩrĩ ũrĩa mathikire nĩguo macoke matabanie igongona rĩa gwĩtĩkĩra mũndũ wao o ta ũrĩa matabanirie rĩa gũthika mwĩrĩ ũcio kũrũmĩrĩra ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Baruya. Bamĩrĩ ndaka tukimaliza hii ikuje iishi hapa. Hii shamba lazima mjenge nyumba hapo hivi. Na tuishi pamoja. Huyo nimetaka kwa nyumba, huyo atatoka. Mimi sitajenga nyumba kama hii kaburi chatoka, na sitakalo usingizi. Kama huyu mtu kama yuko patu hapa, hatuwezi kumfanyia kimila. Sasa ndio tunaomba serikali kusaidie waarishe huyu mtu atoka hapa, ndio tuanze kimila kwa mtoto wetu. Bila alikucha alilala kwa matuka, hakulala kwa nyumba. Mũhati ũrĩa ũrĩ na mĩaka 54 ekwamba gũikara nja ya mũciĩ wao nginyagia mwĩrĩ ũcio ũthikũrio nĩguo etĩkĩrwo gũcoka gwake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.